kiuga ndarĩ mwega kũu no kwenia nĩ tha ndaigĩrĩirwo. Aya Ucemanio ũrĩa wa igũrũ ũrĩrĩo wacemanio igũkenania rĩa Mwathani ageta mabuku-inĩ ironeĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Haya, karibuni sana. Otire mundu kai Gatũrũme gũcĩ amwena kirigana ya mĩrongo na inya ironeĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Marĩithagia athuri na atumia othe ena anake na airĩtu na ciana ciake gĩkweriro rĩeneire nama rĩtwa ũrĩa Jesũ ombirwo ngoro ya maĩ yendeire na ndĩgarũrũke. Aigire tokoragia andũ a ndũrĩrĩ ciothe na mĩthiĩre ya ũthiũ ũtarĩ na ithe inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo Ngai witũ
guoko gwake ona utheri mwega ukimenya Jesu wamumenya ukwendana nake kuna ukiona muthenya mweru ukiona tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka yothe na gĩkuũ ndũgetigĩra ũkĩmenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkona mũthenya mwerũ ũkĩmenya Jesu ukiona tha ciake nyingĩ kĩrathimo gĩake nakĩo na gĩkuũ ndũgetigĩra ũkĩmenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩona mũthenya mwerũ ũkĩmenya Mwathani aranjiyĩrĩte akĩenda thiĩ arakora ite arĩire tondũ wa irema cia ngoro atĩ ũi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa ũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjoera atĩ ũi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndĩraga nĩ tũnini atĩ no tũtũtoragia ithe nama nĩ tuo tũtũ twaterekeria mwaki-inĩ ũi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria Hallelujah. Amen, amen, amen. Fundi witũ wa mĩtambo ndiũĩ kana nĩ ũkũnyihanyihia volume, ndiũĩ kana nĩ volume kana nĩ kĩĩ kĩu kĩrĩ igũrũ ũguo mũno. Na nĩ ngwĩtĩkĩria ndũgũ ciakwa nacio cikorwo ciakunda tũmaĩ harĩa nĩgetha ũhoro ũcio naguo ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Nake director witũ harĩa agĩtũtwarithia wega piũ. Na nĩ thengio we mũroreri witũ ratwĩrora twĩ kũrĩa Facebook. Na nĩ Facebook ya Joel wa keyboard. Nĩ ũratũrwo nĩ ndona kũrĩa andũ aingĩ mũno meyumĩrĩrĩtie matwĩrorere tũkĩina kĩgoco gĩkĩ live ona thĩinĩ wa mĩtambo wa Lazarus Impressions Media ona kuo no ndĩrona andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno no hĩndĩ twanjĩrĩria tũtithiĩte mũno hĩndĩ twanjĩrĩria ona tũtihoete mahoya ma mbere nĩ ndĩrona kũrĩa kwa Lazarus Impressions nĩ ndĩrona Ruthu arĩ mĩtambo-inĩ ona Sarah Mso ona Berin Christian TV nao makauga very beautiful. Ũhoro ũcio kĩrĩ mwega mũno na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ we wĩ bũrũri witũ wa Kenya
we uri icigĩrĩra-inĩ cia bũrũri witũ wa Kenya, ona uri bũrũri wa kũrĩa Amerika, ona Canada, o guothe harĩa othe thĩinĩ wa thĩ, karibu sana na uigue uiganĩire harĩa uri na uikie request yaku hau nĩtũgũgũthakĩra request yaku yoyothe nĩũgũtũthakĩra, ona arĩa a kanitha ũrĩa wa Catholic ona inyuĩ no tũkũmũthakĩra rwanyu tuine nĩ wendo na ma nĩguo nĩ wendo Jesu atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ nĩ wendo ũiye nĩ wendo ona tũrĩ no tũgũthakĩra gũkũ rwĩmbo tũtangĩgũthakĩra gũkũ no rwa mũthũngũtho tondũ gũkũ tũgocaga Ngai tũgakumia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene nĩwe Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Na tũtanathiĩ mũno nĩ ngwenda tũhoe nĩ tondũ gũkũ gwitũ tugaga nĩ kwaria hanini tũkaina mũno, tũkaria hanini tũkagoca Ngai mũno tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩmũhe tondũ magongona ma indo ciothe akorwo nĩ ta angĩenda igongona rĩa ng'ondu ĩrĩa noru nĩ ciake ikĩrĩma-inĩ, akorwo ng'ombe ĩrĩa noru ciothe nĩ ciake, kĩrĩa angĩbatara kũrĩ ithuĩ nĩ kĩgoco, tũkamũgoca tũkamũkumia tũkamũthathaiya tondũ we nĩ mũtugire nĩ mũiguaga na nĩ atuĩkĩte maũndũ ma magegania, ona gũkorwo twĩho ndagĩka ĩno nĩ hinya wake na tha ciake na wendo wake mũingĩ. No ngĩigua hihi hena thĩna wa mĩtambo kana thĩna wothe no ũtwandĩkĩre hau, ithuĩ tũtikorwo twĩna thĩna tondũ tugaga director nĩ ithuĩ hamwe na mwĩroreri witũ. Haleluya, rekei twambe tũhoe nĩgetha twanjĩrĩrie rasmi kĩgoco gitũ na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Jehova Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo tene tene, Ngai wa Isaka na Jakubu, we kiumo gĩa thayũ na kiumo kĩa maũndũ mothe, we ũtũiraga tũrĩa ũtũũraga, twagũthaitha tũrĩa ũtũũraga muoyo tene tene tũiguĩre tha ihinda rĩrĩ na ũtũrekere meka na mahĩtia marĩa tũkwĩhĩirie magwĩciria na gũthugunda gũtarĩ na kũgwetwo na kũhutio na mangĩ mangĩtũma wĩ matune wa gũkenio nĩ ithuĩ. Nawe koguo Mũrungu mwega ngumo hamwe na ũgoci nĩgũgũcokerera gĩtũiguĩre tha thaa twanjĩrĩria kĩgoco gĩa gũkũgoca gũkwambaria na gũkumia, twagũthaitha mũno korwo hamwe na ithuĩ kuma rĩu twanjĩrĩria twĩ gatagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro-inĩ, korwo hamwe na ithuĩ nekwo Jehova ngumo na ũgoci ciaku ithuĩ witũ tũkĩrĩkĩrĩria no tũgũgũcokeria ngatho nĩ amu Ngai mũigua tha na gũtirĩ Ngai ũngĩ hana tawe tene na tene. Jehova Ngai warĩa me muoyo ũrogocwo na ũrokumio, amen. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ o ta ũrĩa ndĩmwĩraga hau nĩ ndĩgwĩciria nĩ mũrona rogo hau yandĩkĩtwo Matharanda. Matharanda nĩ kambuni ĩmwe njega mũno ĩtũrũgamĩrĩire mĩtambo-inĩ ĩno ya kĩgoco mwaki na nĩ kambuni ĩhotanĩire mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ tondũ nĩ kambuni ĩrathondeka concrete iria njega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona thĩinĩ wa East Africa, na nĩ concrete iria quality ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno. Metagwo Matharanda Concrete and Logistic Limited na nĩ andũ ega mũno. Email yao nĩyo ĩ hau, gwĩciria nĩ ũramĩona hau. Email yao maĩtaga Matharanda Concrete and Logistic co.com. Ĩyo nĩ website yao, ũngĩthiĩ nĩ ũkuona wĩra ũrĩa marutaga na nĩ wĩra mwega na wĩra safi, twĩtaga wĩra safi, wĩra mwega na wĩra mũtheru, na oho nĩ magũthondekagĩra indo ta nĩ magũkoragĩra koroga ĩrĩa njega ĩrĩa standard. Na andũ aya ndiũngiuga andũ aya nĩ andũ ega, we marĩrie ingĩra website-inĩ ĩyo yao, ona namba yao nĩ tũgũkũhe nĩgetha ũngĩmabatara nĩ ũkũmahũrĩra. We ũrenda gwaka nyũmba yaku, we wĩ engineer na hihi no wende concrete iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no ũmarĩrie amba ũingĩre thaa ici hau website-inĩ yao, na Facebook also meitaga Matharanda Concrete and Logistic, noguo meitaga thĩinĩ wa Facebook, na hau Facebook nĩ ũkuona namba yao ũmahũrĩre namba ĩyo ĩ hau tondũ namba ĩyo nĩ ya wabici, nĩ ĩhũragwo nayo gũtirĩ thaa ĩtangĩoywo nginya thaa thita cia ũtukũ nginya thaa mũgwanja nginya thaa inyanya, ĩkoragwo 24/7, ĩyo ndĩhoraga. Nĩ ũndũ ũcio aranĩrie nao na nĩ ũgũteithĩka mwako-inĩ waku. Nĩ ũrenda gwaka flat roofing, oro nawe ũrenda gwĩka slab ya nyũmba yaku ũgĩaka ya ngoroba, na ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ tũgũkũra ũhoro mũingĩ mũno wa kambuni ĩno na nĩ njũĩ nĩ ĩgũgũteithia. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ngwĩciria timu yakwa nĩ mwanya toka tũmaĩ nĩ wega mũgĩcokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ gũkũ tugaga atĩa nĩ kũina hanini tũkagoca Ngai mũno. Kũina hanini, sorry, nĩ kwaria hanini tũkagoca Ngai mũno, kana tiguo andũ aitũ. Nĩguo. Na mwena wakwa ũyũ nĩ wa motho, mwena wakwa wa motho ndĩna Andrew, mwanake wĩtagwo Andrew
Andrew nake hau ni wa backup mwana wako naguo urio ndina mwanake nake etagwo Simon Boy. Simon Boy. Yes. Simon Boy ni muini Yeah. ainaga mithwe karega ndare na haria mwico tuna muhuri wa kinanda agekunyaga ikaria ta gita nake etagwo Joel wa keyboard. Joel wa keyboard. Eni. Na ndigeriganira ko andu me live hari ugo Facebook. Akihoi maranjira me live muno. Na uria wothe textite hau nituramwira muikie request cianyu nituguthoma ica ikuhi. Exactly. Ngai amurathime. Kuria kwa Joel the banda. Ndirona Samuel wa Duta, ndirona Sa Peter, ona ndirona mundu gwitwo Chape Megwe. Karibuni sana ona ndongo wa biri ndamona kuria me mitambo-ini marauga kuma tingiuma na mutikaume na muririkane nyu muratwirira online kuria kwa Lazarus na kwa Joel the keyboard muririkane go share go comment na like na mumisa basa kuria andu ingi nigetha uhoro uyu umakinyire na nigetha nao maigue uhoro mwega na riu hatiri undu ungi leke tuthie riu haya Gutoria muthenya wa muthi nyondo tiwa Ngai uria wahonokirie akinduta kureretwo thari kinderio nyingi akero ake agituika kimuri ucio nduirire mwathani ni anduirire bacele na magerio akahotanira njugite ndi mbere yake no ndimutumirie akocage ritwa riake tondu we ni Ngai tondu ni muthugire na nikene muoyo kegunda gathũrũka aigire niwe ariba na nyingĩ wa mega kĩambĩrĩria ona mũico ya gũtũra thĩ ĩno nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake na ndĩmũkumirie no ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Tondu ni muthugire maundu na mbere ndagarũrũkaga aigire niwe ariba nyingĩ wa mega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũra thĩ ĩno nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake na ndamũthaitha nĩanjiguaga. Nĩakunyonia maũndũ manene na meinya na marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga. Ndĩmũkaĩre nĩakunyonia maũndũ manene na meinya na marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga. Bye.
maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩoraga werũ-inĩ agĩcaria maĩ rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu gwa Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩoraga werũ-inĩ agĩcaria maĩ oi mami maĩ oi mami nĩnyotie oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ ti werũ-inĩ mwana wakwa gũtirĩ maĩ share video ĩyo rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩraga werũ-inĩ agĩcaria maĩ oi mami maĩ oi mami nĩnyotie oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ ĩ werũ-inĩ mwana wakwa gũtirĩ maĩ oi mami nĩnyotie oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ ĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ĩkũmwehereria kĩmako gĩake agĩtwarehaga nake mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirie o mũndũ mũthigu kagacĩra wĩra-inĩ waguo mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirie o mũndũ mũthigu kagacĩra wĩra-inĩ waguo samoro mwagine ndĩrakuona ũkagwa uko tune nĩwe ombire arĩa kĩũru na noyo mekĩraga hinya ndagĩtĩkĩra hinya ũcio wao ũkĩrĩre ũthingwa nĩguo gĩtugĩ gĩa gũtũria andũ othe muoyo mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirie o mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirie o mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo iria gĩtũmaga iria ciothe iuke igathira na ikariganĩ thĩ-inĩ kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga iria gĩtũmaga iria ciothe iuke igathira na ikariganĩ thĩ-inĩ kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Timuna
Munabii Elija aria Karimeli kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali makĩra na marute magongona Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Munabii Elija aria Karimeli kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali makĩra na marute magongona Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Nĩ kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre atĩ nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre atĩ thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre atĩ nĩ kĩhonokagia kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Ine dua jiro nende la kuona ukauga wow Kamuthenya umukia omwetu okonayo gagetikane mwene indo ukagegea ikaya rĩkia gũthamakagarũranagia maũndũ mothe niwe watuire Ruthu mwene mũgũnda na mũthenya mũthenya ũmwe Ngai arĩgĩkĩra kĩũndũ wĩine rũrĩa rũtũragia nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩrie mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩratherera kũrĩa ũrĩ one wega. Mũthenya wa ũrurĩnda kuoya ndũkanareke oke mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke oke mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke oke no gĩgakĩa Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio atĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ wĩine rũrĩa rũtũragia nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩrie mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩratherera kũrĩa ũrĩ wone wega. Iwe Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩũndũ kĩngĩkũgitĩra hinya wega. Iwe Imanueli mwĩki wa maya kĩrĩma gĩgĩkũgitĩra hinya wega. Tũthiĩ Iwe Imanueli mwĩki wa maya kũgitĩra hinya atĩ guoko gwaku nĩ gũkũiragĩria atĩ kĩara gĩaku kĩndindĩkagĩra girikũmi mwisho we ndũkinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ikĩgwa ũnjoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya atĩ we Imanueli mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Aya
Hallelujah. Amen. Reke goire. Ndiye kana timu yakwa nĩ kwamba gũthiĩ gũkunda tũmaĩ. Tũmaĩ nĩ twega nĩ ũndũ wa kũũma mĩmero. Mũgathiĩ mũgakunda tũmaĩ nĩgetha mũkahota gũka kũgoca. Na director wakwa ndiramenya harĩa no ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Nĩ thengio mũno mwĩroreri wakwa o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩwe ũguo ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Jehova Ngai arokũrathima na kũrathime mũno makĩria. Nĩ tũrathiĩ itĩna rĩngĩ na itĩna rĩrĩ twathiĩ nĩ itĩna rĩa kerĩ rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩ mo fire. Nĩkĩo ndera anake acio makunde tũmaĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Na ngakwĩra atĩ gũkũ nĩ tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni njega mũno. Na nĩ kambuni ya magegania ĩtagwo Motherland Concrete and Logistics Limited. Na aya nĩ endia indo cia gwaka nyũmba na oho nĩ mendagia concrete iria njega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona thĩinĩ wa East Africa yothe. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wakwa ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwaka, ũngĩkorwo wĩ hau no wende gwaka, ũngĩkorwo wĩ hau wĩ engineer, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwakĩrwo nyũmba yaku slab, flat roof, macio mothe nĩ mekaga na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Na ũngĩenda kũmakinyĩra no ũthiĩ hau website-inĩ yao mareita nĩ tũkũrehera website yao namba hau nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega mũno makĩria. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhe timu yakwa mũcoke tondũ gũkũ tugaga atĩ nĩ kwaria hanini na kũina mũno, kwaria hanini na kũina mũno. Na Joel ndiramenya kana itĩna rĩrĩ nĩ rĩrĩa tũinaga nyĩmbo cia gĩkũrinũ kana nĩ rĩrĩkũ. Nĩ rĩu rĩngĩ o rĩrĩa rĩa mũico-inĩ gĩkĩ no kĩgoco. Nĩ ũndũ ũcio Sami coka igũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Na Ngai wa muoyo kũmũrathima mũrori witũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, inyuĩ mũrĩ YouTube ya Lazarus Impressions. Nĩ ndamwona kũrĩa mũkũrinũ wa Robert ũyũ nĩ ũrĩa wĩkaga mĩnyonyo. Rĩu ũyũ ndamwona kwanja arauga 100%. Arauga 100%. 100%. Thĩinĩ na ngona mũndũ ũgĩtwo Peaceful Karaoke. Nĩ Peaceful Karaoke aratũra ke ndiũ nĩkũ ateng'erete agĩthiĩ, no ngwĩciria ateng'erete athiĩ aikare thĩ amĩũrorere wega. Ona ngona mũthuri ũngĩ gwĩtwo Wakang'ethe Mũthoni ona akĩrauga arĩ ndani sana. Wakang'ethe Wangathi pole ndũrĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ithuĩ. Rĩu rĩ no tũramũgũthoma etagwo Wangathi. Nĩ Wangathi. Wangathi ratũra endani sana nake akenete mũno harĩa ngona nĩ akenete mũno nake ũyũ areta view. Rĩrĩ nĩ rĩaritũha onake Barini Christian TV augire gũkũ ndangiuma na Sarah Mso ona Luthu augĩte gũkũ ndangiuma. Atĩrĩrĩ Sami nĩ tũingĩre igira rwĩmbo-inĩ rwĩmbo nĩ rwega gũkũ twaragia hanini tũkaina mũno tũkaria hanini tũkagoca Ngai mũno. Nĩ tũingĩre rwĩmbo-inĩ mũndũ wa keyboard nĩ gambe nĩ tũthiĩ mwega kũrĩa mwega
Guoyoyo ngairono neguthaitha Uciakwa cia nyona niecikaturia Kairo kagira imeitene atia Igucoka wandirikaneire kuga ni wega Imanari wa Ngai niundirikanire Ikio nie ndacoka kuga ni wega Okienda unyonie kimenyithia giaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ oguonia na tuĩka kĩriganĩrwo ĩgũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ wa ciama Jesũ nĩ wa ciama maũndũ make nĩ manene Jesũ nĩ wa ciama maũndũ make nĩ manene Jesũ nĩ wa ciama Jesũ nĩ wa ciama maũndũ make no manene Jesũ nĩ wa ciama Jesũ nĩ wa ciama maũndũ make no manene Aya. Kwagerire. Aya. Ole wadiga
kabisa. Mutukaume mitambo-ini, mutukaume stage-ini, nawe mwiroreri ndugathame mitambo-ini. Ni tondu riu ni hindi twakinya itina ringi na ni riria tugaga ni ria kurekereria riria twinaga nyimbo cia hwaini tugathie uguo twinite cia Gĩkũrinũ tukaigua wega tondu ndona andu aingi haria mitambo-ini maranjira twetereire hau ha Gĩkũrinũ. Na riu ihinda ti ringi nirio riri twinario haha na ngamwira hau ati wega ni turugamirwo ni kambuni ya Motherland Concrete and Logistic Limited na ni endia ega a concrete iria njega muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Na riu hatari undu ungi rwimbo rwa mbere ni nyanjagiriria twaragia hanini tukaina muno tukagoca Ngai muno na ni nyanjagia rwimbo rwa mbere rwa nyimbo cia hwaini na ndiwe kana we ni nyimbo icio cia hwaini kana ni Shadi ni we ucioi koguo riu ni waingira riu ni we haya hatikire undu ungi Shadi urenda guka microphone-ini iyo ni ranirira ni sawa hau ni hega nake Kuria eta Kuria kenetagwo Andrew thi haria thi haria Andrew augaga ati ni amba gwitwo wira-ini ni mutumia wa mwita uria wa mwita riu tuguthi nyimbo cia hwaini nigetha tuthie uguo turekereirio wega na uhoro ucio ugikorwo ukiri mwega muno makiria riũa nĩ rĩthũu na gwatuka twaririkana rĩu kĩwendo kĩa Jesũ ũrĩa Mwathani rĩrĩa akuire ngoro yarutire ĩcoka kũrĩra ũguo ona ithuĩ tũrĩaga ngoro citũ ciothe nĩtũmũe rĩu twakuoya Jesũ ũtũikarie ũtukũ wothe ona hingo ciothe. Kwenda
thengio muno mwiroreri witu haria hothe uratwirira ri ni twakinya itena ringi nene ria mwisho pio riri nio turikagiria nigetha ona ithuĩ tugakiinuka tondu ni mathaa namo ni ma kuinuka na ni tugucokeria ngatho ni ukoretwo i hamwe na ithuĩ wothe rĩu mitambo-ini Ngai wa muoyo urakurathima na akwende muno na ukinyire wega na utugu wake na irathimo ciake cia unene wa matuinite muguthua ni maithirio na kana kieha no horo cio ukorwo ukiri mwega na hatiri undu ungi muririkane guthie gucerera kambuni yo ya Motherland ni tondu ni kambuni ina indo njega niwe turugamire thini wa goco giki itagwo Motherland Concrete and Logistic Limited na ni andu ega muno mathondekaga indo iria quality muno thini wa bururi witu wa Kenya na concrete iria njega muno cia guthondekera nyumba yaku na riu hatiri undu ungi ni ihinda riega ria kuma mitambo-ini na ni tuhoyaga nigetha twathie uguo tuina nyimbo igire ithatu uguo tugathie uguo tuireirie na ndika ni mwigwetire maritwa ni mwigwetire rekei tuhoye mwathani mwega na mutugina muigwa thabe turaga Ngai Frame Sakana Jacobu ni tuoka mbere yaku ringi otera tukiuria tukianjiriria riu ni twakinya mwisho-ini wa kibindi gitu gia kigoco mwaki ni tunete wega na utugu waku uri koretwo hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrogathwo na rĩrogocwo nĩ amu anarega ngatho cia andũ aingĩ amũkĩra citũ kuma ngoro-inĩ thĩinĩ na wekuo Jehova Ngai ngumo na goci-inĩ ciaku na no ũtatu-inĩ waku Ngai na roho na Jesu tũgĩthiĩ kũinũka twarana na ithuĩ tũtongoria no tũmene tũgitĩre na baba ngumo na goci nĩ gũcokerera o rĩngĩ tũkona na rĩngĩ haha korwo tũmenye no tũrĩithĩtie na nĩ ũtatu-inĩ waku Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ Amen. Amen. Indino nithilelo ilia maundu mbage mundu kwenda kugaya moyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni kugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria marĩthĩno nĩ ithirĩro rĩa maundu mothe mundu kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maundu maria marĩthĩno ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩagendi gũkũ thĩ guothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana meumĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao
ngoro-inĩ tigwo ikĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega manyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega manyonia mahoya maigane gima no atia gima no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo